sperm count. Semen analysis tukameta seminalisis. Okay. Yeah. Sperm count ne do na yo. Thini wa ni test ya tweka tukirora seminalisis tugikari ni tuko tugitara mbegu. All right. That is the procedure that we do. Kai shigitarika. Nitarago, nitaraga ni tuli machine yo. Ni tuli machine ya gutara through the microscope. Right. So ni tuko tugikemera horo sperm count yo tondu ni ndame ya metereire. Buringo na ngai ya mazambe. Leo hure. Reke tobe tumenya atiriri. Seminalisis ni kugatia. Wow, seminalisis ri niyo procedure ikagwo hindira mundurume ararorerwo mbegu ciake. Either rĩngĩ na thĩna kana rĩngĩ na rĩngĩ no korwo ngĩhota kũgĩa na kana in life. Iyo niyo procedure twekaga itagwo ni test yenyewe itagwo seminalisis. Na nĩyo ngwendaga rĩrĩ mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya atiriri hindira wero nĩwenda gwĩkĩrwo seminalisis ri what really happens. Niki ndagĩtarĩ akoragwo akĩrora niki ora expect hindira ndagĩtarĩ wĩkĩra seminalisis. Iyo nĩ tukĩrora ũmũthĩ na njoke njuge atiriri andũ aingĩ moĩ seminalisis ikagwo hari mundu uria taragĩa ciana but ni hari test maita mere twikaga ni twenda rige kurora rige go confirm kidogo vasectomy right ingĩkuona twike successful the next test ungikorwo gikirwo ni ndagĩtarĩ ni guthi kurorerwo kana rige mbegu ciaku ni ironeka thĩinĩ wa semen semen ni maĩ maya makuaga mbegu macio timo mbegu timo mbegu koguo mundu uyu wikitwo vasectomy ri ni ejaculate semen itari na mbegu koguo twenda go confirm vasectomy ĩyo ĩrekirwo ri kana mundu ucio urarutirwo mukiho ucio ri kana rĩngĩ nĩ gukorwo nake ni cikuoneka so cingĩoneka no makamanya atiriri there was hatirarĩ successful akwagĩrĩire yes tutanakinya thĩinĩ wa vasectomy ndĩrenda ũtũtarĩrie ndagĩtarĩ atiriri muthuri na semen ciake kana mbegu ciake ri cikorwo citari atia cikorwo cigana tukĩaria ũhoro wa mbegu cia muthuri ci no gima wa kana healthy turauga atia no tuko tukirora muthuri fertility yake ni tuka seminarisis tukenda kumenya kana rĩngĩ nĩ kũgĩa mwana na nikio turaga athuri hindira kwaga mwana thĩinĩ wa family ni wega magoka thibitarĩ marĩ na mutumia wake tumurorere mbegu ciake tuhote kumenya kana semen ĩno araejaculate kana araruta ri ena mbegu because there are chances na nikole mahinda ungeruta semen itari na mbegu kana rĩngĩ semen ina mbegu ngu kana rĩngĩ semen ina mbegu stari jiganu kana ruta semen mbegu ndwaru kana rĩngĩ ona cionje serious yes because the minute waruta mbegu nĩ ironeka no ndirahota ku move ndingĩhota kugĩa na kĩndũ tagwo motility ndingĩhota ku move mbegu yo in other words ni disabled to ndingĩhota ku move because ndire na shape ĩrĩa yagĩrĩire na ndire na all the parts of the right the spermatozoa itself nigetha korwo kĩhota ku move koguo mbegu yo ri ni disabled koguo ĩkũingĩra thĩinĩ wa mutumia ĩkire ndingĩhota gũthiĩ handũ okay nitugukinya hau nigetha tumenye atiri mbegu icio ri mbegu cia muthuri ithukagio niki no tutanakinya hau ri mbegu cia muthuri ikoragwo cigana na muthuri muthimaga riria murona mundu ni healthy ri murauga atia riria murona mbegu ciake ni njega ci sawa riria mweka githimi ri cikoragwo cihana cigana atia citari atia mbegu ya muthuri ni fati gukorwo ina shape ĩrĩa yagĩrĩire twika biology ni wonaga that tadpole uria hanaga ĩngĩaga shape yo mbegu yo ti healthy mbegu yo ĩngĩkorwo rĩngĩ mbegu icio ti njiganu ndangĩhota gũkorwo akĩgĩa ciana on the same akorwo mbegu yo ningĩ rĩngĩ nĩ ndwaru ndangĩhota gũkorwo ningĩ akĩgĩa ciana tũrora maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa twetie mũndũ ũcio mbegu but he indo iria tũroraga makĩria because harĩ kĩndũ mũthuri akorwo rĩngĩ ena mbegu rĩngĩ na ti njiganu ũrĩa kwagĩrĩire na rĩngĩ ona yage shape yo ndingĩhota gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa itumbĩ so nĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũreka kĩndũ ta seminalisis na it is so broad na nĩ wide mũno hĩndĩ tũrarora ũhoro wa seminalisis na nĩkĩ tugaga mũthuri ona korwo rĩngĩ nĩ ara perform no mbegu ciake na nĩ ara ejaculate kana rĩngĩ nĩ araruta semen to nginya korwo rĩngĩ ci healthy kana rĩngĩ cingĩhota gũciarithia mutumia koguo rising to the occasion kana muthuri gukorwo akihota gwika giko kia gĩa gwetha mwana ti kuga ati no nginya agie mwana nginya tondu ndiciragia ati riu andu aingi meciragia ati muthuri uria utangĩgĩa mwana ni uria utangi rise to the occasion no ona hari ungi rise rita rimwe na rĩngĩ agĩa ciana ko rĩngĩ mbegu ciake nĩ njega maita marĩa maingĩ quantity ya kwa mukiona mutumia waku ri ni nditamainaga kana ngire mukota muko mukiona mwana but quantity maita marĩa mũrona na timo manditamainaga ta quality ya mbegu the quality ya mbegu yenyewe koguo no mukorwo rĩngĩ
mugitindira wira ucio na ninge quality ya mbegu ti njega. You know, this is what I'm saying. Mukorigi ni muronana enough times, the quantity times that you muronana na mutumia waku, but the quality ya mbegu icio ndingeta kore kigia mwana. Yes. Kiu nikio githimi kiria mukoragwo mugithie guthima nigetha determine ka haya maundu maria some of the things iria itumaga matumbe kana mbegu ya muthuri ikorwo ihatikaini ni tamariku. Tugerege muthuri ucio ni akoretwo na history cia infections, especially STIs na STDs. Ekoro muthuri ucio ringi ni anyuaga thigara muno, muthuri ucio ni anyuaga njohi nyingi muno, hena dawa arahuthira dawa mithemba mingi muno, especially andu aya makorwo makihuthira dawa cia kunenehia miri. Icio ni tumaga makorwo mena risk factors kana ringi akorwo mutino-ini okorwo akiaga mwana. Na nikio tuga mundu ukali tukuhota ikara thi tukuri horo ka history gaku, kana ngi tugikuru tumenye kana ringi ona kona history ya prostate enlargement, kana ringi ona kona prostate cancer. Ni itumi nyingi, koguo ni twenda twikara thi na murwaru tukahota kumuria ciuria tuhote kumenya tukuoya njira iriku. Riria mureka githimi kiu ri muiraga mundu collection collection ya sample iyo ni ikoragwo ri nditu muno hari athuri aingi hindi ria turenda ko tukimenya horo wa mbegu ciao, but it is very simple because hindi ria woka twakwira uri fati gwika ni ikoragwo easier. Nitukira mundu kina mutumia wake twakimuhaririria uri mufati gwika kana ringi ukihota ko ringi no urute we mwenyewe waika twigutariria ufati gwika, but tukoragwo tugifatara tutaragiria it is simple because ekinya no nginya tungika uguo ri lazima no nginya tungika no mundu ena mutumia eragwo kenake kenake twakimwira uria the procedure so ufati gwika when you feel like you need to ejaculate kana ringi uko ringi mutina mutumia waku ni tukihea mundu mufira hari mufira tungikuhe uthi huthire niga tuhote kuya the whole quantity kana ringi tugikwira uria ungihota gwika we waika. Hena time limit mundu no arutire mucii kana no nginya korwo hau because ni time limit. Tugaga ithaa rimwe hindi ya waruta ugu ndungikirutira kajia ndo ndehere kasarani, you know, because what really happens mbegu yo yaingera thini wa gacuba kana ringi collection bottle kana ringi collection bottle kana sample bottle ya gukuhe no yabi gukorwo igiciarana na bacteria because ni ikara muno ni yambia guthuka koguo hindi rathi kurora horo mbegu ici ri ngukorwo ngiona that is a seminal collecting ndangia gatatu atuonaga ihenya reu niko kama fira katuhea mundu ahate gwikira by the way ina mbegu already na sifati gukorwo cina kareo grey white kindu githeru yes turoraga hindi gacuba kena kareo ri kena fata wako tukorwo tukirora appearance. Ku kindu kia mbere twamba kurora mbegu mundu cio areheri ihana ati ina colors because kuringi cikorwo nginya na colors ni ukora cia yellow ni ukora cia green kana ringi cina gakini karaingira hindi ria ina murimu kana ringi mundu cio ina mathina especially mundu na gonorrhea yukaga na kindu kina gakirini twarora thini wa sample bottle yo kana ringi mundu ina infection yukaga air cream eko ringi ihana ta ina discharge already so ihana ugu ni tuhota kurora the appearance of the semen ire waturehera koguo riria mundu arehe gacuba gaka ndagitari kindu kia mbere ni kurora appearance kindu gia keri kurora quantity gacuba kau niko kamakitwo kana ringi na ni ngukorwo ndina nigwa jukumu yo ndore kiria warehe because hari kindu ngirehe kinini ningi turoraga thini wa mundu tukorwo tugifatara kiria arehe the whole ejaculation kana ringi kiria aruta tha icio tukorwo tuki expect from 39 to 40 million and above but kia turafatara ri tufataraga kindu kinini 15 ml 1.5 ml 1.5 ml wagata milioni ha wagata milioni ciothe kiria aruta giothe kifati ukorwo 39 40 and above no kiria muthuri ucio angikorwo gifatara ringi ndefatara 1.5 ni ukufati ukorwo ngirora 1.5 uyo ri ni gaciko karia kanini just a dot gaciko kanini gakorwo 2.5 right tukihe mwana dawa tuona 2.5 so 1.5 ino ri ni ndefatara kuona 15 million ati mundu uri urutite kanini ni 1.5 yes kiria ndirafatara ukorwo ngithima ni 1.5 yes na ona ngiukarehe gathuku ngufatara 1.5 1.5 ino na the whole ejaculation together let me ask you dagitari wareherwo ri angikorwo ndikinyite 1.5 no nginya cokere but ni ria muno kurehe 1.5 kiria gikorwo gikinini ri ni the whole amount kiria akora ki ejaculate kiria yothe akora kiruta kwa no nginya korwo ina 39 to 40 million and above nigetha korwo kigena kana ku hari mundu ngirehe ningi no arehe nginya that amount cikorwo cire nini kana ringi arehe amount ire nini ikorwo ningi ndiri kindu kana ringi nini gifiu na kuri ungiihuria gicuba gitari mbegu hari ungiihuria
na ndire mbegu ne hatirĩ mbegũ. kana ingĩ nĩ ngu ciothe Oh my nĩ ihuria wega biũ but ciothe nĩ ngu ciothe nĩ ngu. so nikio njugaga atĩrĩrĩ mathĩna ta maya rĩ ndũbatiĩ gwĩtuĩra cira ndagĩtarĩ no ũngĩkũhe the last verdict kana rĩngĩ akũhe the last word akwĩre mbegũ ciaku nĩ njega mbegũ ciaku ti njega no ndũkenjingĩnji na ũrĩa wĩkaga kana kĩrĩa ũrutaga because kĩmoka matũ ni ndagĩtarĩ nĩ ndutaga kĩndũ kĩingĩ biũ so ndũngĩkĩnjĩra atĩ ndĩna infertility ũcio ti mũrurumo. ũcio ti mũrurumo Mũrurumo nĩ twana tũrĩa twĩ hau thĩinĩ na healthy yes. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ mũigana, kĩndũ gĩa kerĩ nĩ rangi, kĩndũ gĩa gatatũ nĩ health, mbegũ ĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Ĩtũmĩtaga morphology nĩ shape, nĩ kũrĩ motility, mũteng'erere wa mbegũ ĩyo because nĩ tũra expect atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna sperm count nĩ tũgũcoka tũrore ũhoro wa sperm count nĩ tũkũrora ũhoro wa morphology nĩyo shape in other words motility nĩ mũteng'erere wa mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo ĩtarĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire ndĩngĩhota gũteng'era ta rĩu ũngĩrora ĩrĩa abnormal rĩ ndĩrĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire shape ĩyo nĩ ĩmĩteithagia mũno ũngĩrora kĩongo kĩa that abnormal motility nĩ kĩongo kĩrĩ round gĩbatiĩ gũkorwo A sharp nĩgetha hote gũteng'era nigetha yateng'era rĩ nĩ kũhota gũthiĩ kũrĩ itumbĩ na hote gũcemania na itumbĩ ĩno ĩngĩ nayo nĩ morphology ĩbatiĩ kũhana ũguo ĩrĩ na sharpness bold ĩcoke kũrĩ na tail ĩno ningĩ nona ĩna abnormal ona nĩ itinũkĩte ingĩ ikeko ĩyo ndĩngĩhota gũthiĩ kũndũ na ningĩ ona the morphology itself nĩ just disqualified ĩno nayo hĩndĩ tũrarora under the microscope tuna macini tũhũthagĩra rĩ ciabatiĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ ũũ no hĩndĩ ĩrĩa cirĩ nini rĩ cikoragwo cirĩ nini hĩndĩ ĩrĩa under the field of the microscope cikoragwo cirĩ nini. Koguo kĩrĩa mũroraga nĩ number 1 sperm count. Yes, sperm count. Ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ at 1.5 ikoragwo ciĩ 15 million. 15 million. Yes. Wangĩkorwo gathimi kau ka 1.5 gatarĩ na 15 million ndũqualified. 15 million si mũcionaga ũguo tucionaga na macini warora under the microscope nĩ harĩ field tũroraga na microscope rĩ wonaga cirĩ nyingĩ mũno but there is a machine we use kando wa gũtara mbegũ icio nĩ tũheaga the clear figure of the mbegũ iria wĩnacio thĩinĩ wa semen yaku. Nĩ ndĩrona hena appearance hena mũnungo nĩ tũroraga appearance nĩ gũkwĩrĩte no ngĩkorwo ciĩna white mũnungo ndĩgakorwo rĩngĩ kĩnunga ta ĩna mathĩna ma infections viscosity volume and pH ĩkoragwo arĩ from 7.2 to 9 volume nayo nĩyo tũkwĩrĩte no nginya akorwo volume yake rĩ ĩkorwo ĩ nyingĩ that atĩ kĩrĩa waruta nĩ kĩingĩ agglutination nĩ kũnyitana nĩ maũndũ maingĩ mũno tũroraga all this no nginya tũkorwo tũgĩ concentration kana ci hamwe nĩ nyingĩ motility morphology vitality and round cell the shape itself. Let me ask you ndagĩtarĩ haha twambĩrĩria ũhoro wa sperm count koguo no ikorwo sperm count nĩ njega sperm count nĩ nini mobility nĩ njega na ĩyo ĩngĩ ũranjĩra morphology nĩ njega no sperm count yage kũgiria ĩthiĩ. Yes cigũkorwo rĩngĩ ndangĩhota gũbatha ndangĩhota kũgĩa kana. Okay. Ona ciina shape njega na ciina mobility njega but the amount is nini. Kile tuma amount ikorwo kana kile tukwa tuki expect ni ũndũ wa rĩrĩ they die so many on the way. Ciko cirĩ nini rĩ on the way hĩndĩ cigera thĩinĩ wa mũtumia rĩ nĩ ikuaga nyingĩ mũno before cikinyĩte. Kule hĩrĩa kinya rĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ strong na ĩrĩa fastest. Kwĩkorwo rĩngĩ amount kana count nĩ nini ingĩ no ikuĩre no cikuĩre ciothe along the way. Let me ask you. Rĩrĩa tũrauga hinya wa tondũ thĩinĩ wa ũrigitani it's broad. Rĩrĩa ndĩraigua mũndũ akiuga ndarĩ na hinya wa ũndũrũme ũguo nĩ kuga atĩa na aya macokaga magathi makanyua blue pill nĩgetha mahote gũkorwo na hinya wa ũndũrũme kai hinya wa ũndũrũme ari kuga atĩa ndagĩtarĩ? Hinya wa ũndũrũme nĩ gũkorwo ũkĩhota kũingĩra thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko no karĩkio ũrĩa kwagĩrĩire harĩa angĩ marĩkagia tene harĩa angĩ matagũkorwo rĩngĩ makĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ingĩ magakorwo rĩngĩ matakorwo makĩija kĩrĩtu ũrĩa kwagĩrĩire hau nĩho makorwo makĩaga hinya wa ũndũrũme akorwo rĩngĩ ndarĩ nginya na ũndũ ũcio thĩinĩ wake akorwo rĩngĩ kĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo low sex drive koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkorwo na the right sex drive nĩ gũkorwo ũkĩhota kwambĩrĩria wega no karĩkĩrĩria within the kĩrĩa ndakwĩrire the given time ogire sababora yes nĩ twendaga ogire thate nĩ kĩgathĩ
ni tugaga kuma ndagika mugwanja ni njaga because hindi ni ukorwo wathi all the steps and again ni ukorwo wakorwo we ready to ejaculate. Right. Yes. Saba bora. Some of the things iria ikoragwo ndagitari ki affect athuri thiini wa ũndũrũme na hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ? Nĩ ugire njohi? Njohi, thigara, mĩrĩre, mĩikarĩre mothe nĩ maafectaga arũme hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa hĩndĩ ya gũkorwo magĩka ũhoro wa kĩhiko kana rĩngĩ ũhoro wa hinya wa ũndũrũme, mĩikarĩre ona ningĩ psychology na economy nĩ ratũma nginya andũ angĩ makorwo makĩremwo nĩ ũhoro wa kĩhiko thikũ ici, but again nĩ tũrera andũ ũhoro wa mĩrĩre. Right. Mirire ni very very important. Na nikio rona uhoro wa kugura blue pills ni ukoretwo ri iguru muno, which I discourage. Baru ya itiguraga. Andu ni mari ya wega fiu. Yes. But then those sides andu matiguraga muno. Na haha kirema ati kuria mutirikaga nundu wa mirire itu na mikarire itu. Right. Ni tura affect muno ni uhoro ucio. Ati wanjirire hinya wa ũndũrũme utiritagwo Mount Kenya region. Yes. No infection ici ciritagwo kuria. By the it is out of experience. Right. Ni thondekanite na kuu muno na ni thondekanite na guku muno. Right. Guku ni undu wa mikarire na mirire itu. No na kuria to now they are very active, they are very sexually active. Yes. Andu ni mari ya wega fiu. Right. No thie nginya handu wethe ngima ya hoiti wage. Mari ya ngima ya githii, mari nyuaga ucuru, manyuaga. In fact no gigathi hindi thita na kubaga cinona nginya indo ici serious ni ciendagio bara muno, sim ni ciendagio bara muno, njugũ ni ciendagio muno. Ndigwiciria ni wonete cikindio na guku gwitu ati hari mundu arugamite handu ire marigo ma gucinwo ni ona ni mendagio mbembe. Those people ni mariaga irio njega na hinya wao ni muingi muno, so mathina ma infections ni maingi muno miene iyo gukira na guku gwitu. Let's go back to the kiria ukire gwika umuthi gututhomithia. Now riria mweka nyamu ino ri tuge mwakora sperm count ni twambiririe sperm count ni nini, treatment yambagiriria ha? Good. Kido kia mbere twambe tumenye cigana atia, tumenye ukuheo ndawa kiasi gani, na one thing unethe no tangimenyera we mwenyewe ati ciaku ni nini, because one andu aya aige tugire kihiko matindikaga fiu. No mbegu cienyewe ni nini, no ndungimenya we mwenyewe ni nini. So hĩndĩ tuka thibitari twamenya mbegu ciaku cigana atia, ni tukuhota kumenya ukunywa ndawa hĩndĩ rigana atia, no kunywa ndawa iriku alongside ringi tukuhe diet. Right. Because the udure ugenagia muno umuthi uyu kwina treatment. Tene andu aingi matiamenyaga uhoro wa andu aingi matiamenyaga uhoro wa okay no gugite uhoro wa 15 million per ml. Yes. Andu aingi tene andu matiamenyaga mathina maya kuria moimaga kana ringi mathina maya mangithondekwo atia, kana aingi matiamenyaga ati andu aingi tene magaga kugia ciana for very simple reasons. Right. Magatua riu ndingihota kugia ciana wana ngereirwo ciana ni muthuri ungi, because maundu maya tunamo umuthi the technology that we have ndiari ku hindi iyo. So umuthi wamenyeka sperm count yaku ni nini, ni ukuheo ndawa ne kumenyeka ukuheo ndawa kuringana na uria cigana, duration yo kunywa ndawa, tugikaga test tukimenya uria ciana ciongererekete, then we put you free tukwira ringi no hoteri kugia ciana. Tugere ucio ni mundu wa sperm count, koguo mukumuhe kuringana na uria cigana ri, mukumuhe muigana wa ndawa kuringana na uria arabatara, then at a period of time oke mumuthimire ringi. So when they are good, they are ready to go. You're ready to go. Tuge mundu uyu ena thina wa sperm count, ena thina wa motility, ena thina wa morphology uguo wauga. Treatment is the same? Not the same. Yes. Sperm count ri turarora horo wa mbegu uyu ngi wa morphology ni shape. U ekunywa ndawa cia guthondeka shape na ikare akiroragirwo. No akorwo ringi ciake ni njiganu no morphology ni itari ina gathina. Koguo mundu ekuheo ndawa cia guthondeka morphology. Uyu nake wa motility ri cingihota ni guthondeka tuge ringi no cithondekeke ni ekuheo ndawa. Na hari ungi ningi nake atakoragwo na mbegu at all. Kuma guciarwo. That was my question. Yes, kuma guciarwo. Ucio nake ne gukirwo na ne njugaga hindi mundu tocio okaga tukari ndari agia mbegu in his lifetime. There is a point hari wa kuongerera mbegu na hari utari wagia mbegu atari athondeka mbegu. It's a complicated case. Na twira mundu hari mundu agitara takuhota kana ringi ngihota kwariria mundu ucio muri it is not possible, it is not possible. Right. No takuga mutumia utari na uterus ndungimuteithia, mutumia utari na matumbi ndungimuteithia. It is good to be open, no mwire no mo put that counseling session o mwire it cannot work. Koguo kuri mundu ungiciarwo atari na mbegu. Yes. Niki gitumaga mundu uciarwo atari na mbegu? Probably hindi ria mwana ucio aciaragwo ndiarealizirwo ringi ni kuri hormone irathondekaga mbegu icio, especially kina pituitary na kina androgen. Ni cio cithondekaga mbegu icio ringi ndianotirwo ringi it is not working mwana ucio e munini na takwa ringi ni ekirwo gucorrectwo ni ngiathondekirwo ni kuri testosterone ringi levels ciayo
aindo inge twaciara ciana tutiri undu ucio wa guthi kurorerwo moruto macio because maroragwo hindi ria mundu agia na thina so no ko ringi ndagire na hormone iyo no ko ringi ndagire na mathina ma kiga kiu kana ringi kumbe gucio cithondekagirwo testicles no ko cia descendire tondu of course mundu study said staikurukire mwana wa kahii ndakigia na mbegu icio because cithondekagirwo thiini wa scrotum niguo muhuko ni kuri testicles korwo kuri thiini cithondekaga mbegu na ko ringi staikurukire ringi muciari ucio ndanotire on time koguo ringi makageri correctable no cithondekagwo mwana munini ni correctagwo yes mwana munini na nikio tukorwo tugi call for all parents na maragia na ciana cia tuhii maikare makiroraga kana ringi ni iraikuruka kana cidicendete treatment how successful is it for the muthuri gukorwo ena mathina ma kwaga mwana nage? We've had cases na tuhotete kuhurana nacio ungiuka thibitari wiyumirie on time kana ringi umenya ringi thina uyu utanathie muno wiyumirie kana ringi no amenya thina ucio uri hori no wega because hari ringi muka tukamahe dawa na thina ucio ugakorwo wi mwega no ugathondekeka tungiona ringi ni gathina kangirabatara surgery ni tugutuma korwo fati gwikirwo surgery but treatment iri kuo na tukorwo tukiona maciaro ma wira turaruta uhoro ucio wa uhinya wa ndurumeri no affect performance Bego no affect performance? Sometimes yes. Tuge ringi mundu ucio na mathina ma premature ejaculation na kiria araruta gikenini kana ringi nake he mundu performance affectagira fertility ya mundurume riri tuge ringi mutumia ni fertile already ni ara ovulate na mundu na thina wa hinya wa undurume na tuga mutumia ovulate 3 days in a month tuge mundu ucio na thina wa hinya wa undurume ni mekwaga mwana tondu na matira perform hindi ya magirire kana ringi mundu ucio ni agira hinya wa undurume completely kana ringi monanaga ringi twice per month ako ringi hindi mutumia ucio ara ovulate mundu ucio ndari ready gukorwo makigia ciana koguo ni affecta kana ringi kana kindu itagwo prolonged fertilization kana ringi mutumia ucio kaida kanene muno tare na mwana maka give up along the way na mathina maya ma tondu wahutiriria na ni wega gukorwo tukiariria tondu nimo makoretwo makirehe muno gatuma andu makorwo magithie kunywa blue pills ndio wa premature ejaculations na makorwo marehetwo niki na hi no mathondekagwo in between andu aingi roiwa magithi kugura dawa icio na ni njuwi ti kwenda aingi ti kwenda makorwo makienda guthi kugura dawa icio aingi magura dawa icio no desperation mundu cina mathina ma premature ejaculation for so long mundu cina mathina ma erectile dysfunction ndahota kwihanda ura kwagirire ena ringi weak erection poor erection mundu kireonaga kingimuteithia ni dawa iyo na ngimatikaro makimenya atiriri dawa iyo ti njega kana ti njuru aingi mekaga uguo ni ndwa desperation koguo andu magura dawa ici kana ringi tuge for example mundu na mathina ma lifestyle diseases aingi andu acio makona mathina ma gukorwo makinona kimwiri na tumia yao so what they do nigetha makorwo magitimiza haki yao thiini wa micii monaga the best thing ni mathi magure dawa icio makenia tumia yao koguo ni affect performance turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Carol Mwai agithie na mbere na gutwira uria mundu githimi kia mbegu kana hinya wa undurume na muno ni mbegu muthi turathoma nigetha tukorwo tukimenya atiri niki kingituma muthuri age kugia mwana no ndigureka ainuke onake atatwirite maundu ma hinya wa undurume na tumenye uria ngithondeka ndathondekaga mau ni athondekaga kinya atumia na athuri na umuthi tukwariria uhoro wa thuri ndirona kwina ciuria nyingi muno murenda kuria tugicokereria ni ihinda ria gucokia ciuria o tugithiega na mbere na kumenya treatment iguthie na mbere atia augaga atiriri ni endete athuri muno makiria na ngikorwo kuri mundu ungiigwa we secure nake ni ndagitari Carol because she is very secretive na very polite na ndagitari wathie niwe eguguthondeka thibitari-ini ciake ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthigi wa ruriri Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
na documentaries. Na kama wewe ni msichana like my podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Turathi na mbere na kunyitanira na wewe wakorwo ukinyitanira na ithuĩ thaa ici gũkũ nĩguo Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Ngĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Tabarĩra nĩ ya riri na ũgima harĩa tũthiaga na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mangĩtũgũmĩra na ũrĩa tũgũikara wega, mĩrĩre mĩega nĩgetha nayo mĩaka ĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai ĩrĩa yandĩkĩtwo tũkorwo tũkĩmĩkinyithanĩria ya igana rĩa kĩndũ in Jesus name. Rĩu ngakĩona andũ erĩ kana atatũ maranyitanĩra na ithuĩ twĩna Dr. Carol Mwai agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wa mbegũ cia mũndũrũme na mũigana wake na ũrĩa mathondekaga ona hinya wa ũndũrũme o hamwe. Ngĩkĩona MC Bio mwanake wa Shosho nĩ arathiĩ na mbere na kwĩrorera. Jacinta Muturi thĩinĩ wa Hohaho, James Wangaci Ng'ethe ona arĩ okuo ndani kabisa, Monica Nyawĩra Charles, Elijah Kimani wa Kandara, mũndũ gwĩtwo Ngaruya wa Kabingo na Agi Kamwangi, Jeff Muna Promise no arerorera na mũndũ gwĩtwo Anika Shix, Jacob Kariuki Munga Kahenya, Israel Wema, Rahab Jehia, Greg Jogu na andũ aingĩ mũno marathiĩ, mzee wa area na ndingĩhota gũthoma ciothe. May the Lord bless you. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ũkorwo ũkĩgayana nĩgetha tũmenye, nĩgetha ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ twakinya haha mũndũ nĩ oka. Process rĩu yambagia ha? Process yambagia yorigiti yambagia kĩndũ gĩtagwo consultation. Right. Kwamba kwaria na ndagĩtarĩ na hane ũtugaga nĩ kwĩitũra nĩ kwĩyaria. Yes. Na hane harĩa thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa couple cioka marĩa andũ erĩ tondũ ũngĩanagia ciana twenda kũmenya ka mũthuri nĩ agĩte mwana na kũu in his lifetime aroretwo ũguo ageni. Nĩ arĩ tondũ no nginya mũmũri. No nginya tũngĩmũrĩgĩra tũmenye harĩa tũkwambia because ũyũ tũrathondeka primary infertility ya mũndũrũme rĩ na tũrathondeka secondary rĩ tugire primary nĩ ũtarĩ wagĩa mwana forever. Secondary rĩngĩ anagia ciana in his lifetime nĩ ahikanĩtie nĩ agĩte kana mwanake atumia twakiuga harĩ nĩ gũkĩaria tũtirahitha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũkwambia nĩ hakĩrehaga haro nyingĩ mũno no nĩ tũkĩhoragia anga hau nĩ mũngĩraga mama yambe yume. Hau ĩragai mama yambe yume mwambe mũgĩe gĩikaro. Tũkaga tondũ arĩrĩ nĩ twenda kũmenya history ya mũthuri na ya mũtumia because no gũkorwo rĩngĩ mũtumia nake anakorwo na mathĩna personal nĩ atũma magĩkorwo makĩgĩa ciana. Mũtumia no ũrĩ mũria atĩrĩrĩ nĩ ũgĩte ciana nĩ ũtigĩte mwana mũciĩ mwana to ĩyo nĩ ũrĩ weka abortion. Rĩu hau ĩkoragwo arĩ thigithigi nyingĩ mũno ĩtagwo ĩhagwo thigithigi nyingĩ mũno nĩguo but twakĩhetũka hau hangĩrehe thĩna no tũkĩmaragĩria baadaye twakĩmera we need to know the truth. Tũtaga consultation tũhote kũmenya tũkwambia ku mũthuri akwa anagĩa ciana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ tũkũmenya atĩ thĩna ũyũ nĩ gũka ũkĩte ũyũ twarĩ wagĩa mwana forever na mĩaka 30 na mĩaka 40 anageria anahikania twakĩmenya thĩna wake harĩ gũkorwo wambĩtie tũgakorwo twĩtwo consultation twakĩmũ advise angĩkorwo rĩngĩ mũtumia nĩ aroretwo wega biũ na rĩngĩ ndarĩ na thĩna mũthuri nĩwe tũkorwo tũkĩrorera twakĩmwĩtia mbegũ arehe mbegũ tũkambia process ya seminarisis kĩrĩa tuona nĩkĩo tũhotaga gũkorwo tũkĩ-advise mũthuri ũrĩa egwĩka either nĩ ndawa ekũnyua kana rĩngĩ nĩ surgery egũthiĩ but ũmũthĩ ũyũ ndawa nĩcio ciraruta wĩra na ihenya mũno because surgery nĩ tugaga rĩngĩ nĩ koragwo ĩrĩ 50-50 mũndũ ũcio angĩtampona njĩra yake ya ũciari
koguo nĩ wega ndawa ciĩkuo mĩthemba mĩingĩ na kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. Kumanagia na hau tũgagĩkũhe advice mahinda marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua ndawa na kĩrĩa ũra expect ũbatiĩ gũcoka kana rĩngĩ tũgũthiĩ rũgendo rũhana atĩa. Reke njũrie atĩrĩrĩ tondũ wagweta ũhoro wa surgery, at which point mũndũ athĩnjagwo? Tuge rĩngĩ test ciarĩ ho nĩ kwa cells cia acid nĩ ciũraga to some point no ciũre, kana rĩngĩ anakorwo na thĩna thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yake ya ikũmbĩ rĩa mbegũ anakorwo na thĩna. Tuge rĩngĩ nĩ akoragwo na mathĩna ma hydrocell, varicose cells, rĩngĩ nĩ imbaga, rĩngĩ nĩ agĩa na mathĩna ma kũigua ruo kũu thĩinĩ, anagĩa na mathĩna ma epididymitis. O mathĩna mau mothe nĩ makorektagwo angĩkorwo rĩngĩ no nginya angĩkinya hĩndĩ ĩyo ya gũkorwo rĩngĩ nĩ agũthĩnjwo. But the good thing is atĩ no ũkorwo rĩngĩ na mathĩna mau thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku, kana rĩngĩ that sac mũhuko ũcio, kana rĩngĩ thĩinĩ wa testicles ciaku, na ĩkorwo rĩngĩ nĩ gũkorektwo na ndawa. But when it comes to us mũndũ nĩ athiaga surgery. Yes. Ndawa kũringanaga na ũritũ wa thĩna ũrĩa woka naguo. Right. Yes. Koguo kũringana estimation ya mũndũ rĩngĩ rĩu mũndũ ta ũcio athimagwo, mũndũ ũtarĩ wasi nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ gũkoragwo na gĩthimi kĩa mũrwaru stage 1 stage 2. Tuge rĩngĩ mbegũ ciake nĩ nini mũno, noguo kũnyua ndawa ihinda inene tukimwaragire tukimũheaga different types of food, especially twĩra andũ mahũthĩre irio ciĩna zinc mũno, kana rĩngĩ diet ĩrabatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra zinc. Nĩ indo ciĩna zinc nĩ one of the supplements ĩkorwo ĩkĩhũthĩka mũno hĩndĩ ĩrĩa mbegũ cirathondekwo. Tũgĩkũhe ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra irio ciaku kana supplements ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra, but nĩ kũringana na thĩna ũrĩa woka naguo, the level ya mbegũ ciaku ũrĩa cigana kana thĩna ũrĩa wĩnaguo. Imwe cia irio iria mwĩraga andũ marĩe nĩgetha kuongerera mbegũ na gũtũma mbegũ cikorwo na hinya nĩ ta irĩkũ? Mũndũrũme nĩ eragwo mũno arĩa nuts. Nuts nĩ njega mũno na athuri, na nĩ njũĩ nĩ wonaga athuri makĩgũra tũcũgũ mũno. Nuts nĩ njega mũno, ĩteithagia mũthuri mũno ũhoro production ya mbegũ ciake, na irio ciothe zinc, na no igua athuri makĩrwo marĩe mbegũ cia marenge kana irenge as a whole. Irenge as a whole nĩ koragwo rĩ okay, either ngĩrĩa nginya ngothi kana ũrĩa irenge rĩenyewe kana mbegũ ũrute kĩnyamũ kĩu gĩkoragwo gĩkuĩte mbegũ kũrĩa thĩinĩ, irenge nĩ rĩega. Na ningĩ twĩraga athuri marĩe avocado, nĩ njega mũno, antioxidants nĩ njega mũno, na nĩ njĩraga atumia hĩndĩ ĩrĩa maruga irio kwao mĩciĩ makarugaga na antioxidants. Nĩ irio ici tũkarangaga nacio irio kina courgette, hoho, icio ciothe nĩ citeithagia mũthuri mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Ũhoro wa gũthondeka hoho, cucumber, dania, icio ciothe, biriganya, ginger nĩ iteithagia mũno hĩndĩ ya production ya mbegũ ya mũthuri. Koguo kũrĩ mũndũ ũngĩũka ũrore ũguo wone no mũrĩre hatirĩ ũndũ. Yes. Harĩ mũndũ tũrĩte wĩnjanjĩte ataramenya rĩngĩ kĩrĩa tũmaga rĩngĩ akorwo kĩaga kũgĩa ciana, na ningĩ no mĩrĩre mĩũru. Koguo harĩ mũndũ ũngĩũka twambe tũmwĩre amba ũthiĩ ũhũthĩre irio fulani, amba ũthiĩ ũhũthĩre this and that, then ũcoke, tondũ rĩngĩ no ũkore rĩngĩ mũndũ ũcio gathĩna gake nĩ very slight, karabatara rĩngĩ mĩrĩre mĩega. Ũmũkanie thigara, ũmũkanie njohi icio, ũmũkanie nyama nyingĩ, you know, nĩ ũkorwo mũteithĩtie. Twakĩmwĩra thiĩ this time, wacoka hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgakũrorera, ĩgĩkorwo ĩrĩ njega rĩ, ĩgĩkorwo ĩrĩ njega nĩ tũgakũpost na ndawa. Na tondũ tũtingĩtiga tũtingĩaria ũhoro wa mũthuri tũtige mũtumia, no hakorwo mũthuri nake chances kũrĩ handũ mũthuri angĩkorwo hihi ena mbegũ njega cikaingĩra thĩinĩ wa mũtumia akaga gũciamũkĩra. Yes. Mathĩna mau makorwo me marĩkũ? Mathĩna ma infections atumia nĩ igua rĩngĩ mũthuri mbegũ ciake nĩ njega, no hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũtumia, tondũ kĩga kĩu gĩkĩ kĩna infections nyingĩ mũno nĩ ikuaga. Okay. Yes. Tondũ no gena nginya infection iko ĩrĩ nyingĩ mũno, gũkorwo kwĩna bacteria nyingĩ mũno kũrĩa mbegũ ici ciambi gũkua along the way. Na tũigua kugatĩrĩ mũtumia rĩngĩ na mathĩna ma infections nĩ abatiĩ from the word go, mũtumia na mathĩna ma infection prolonged ndabatiĩ gũkorwo akĩgĩa mwana immediately. Kũu nĩ mokaga thibitarĩ tũgakĩmwĩra infection tũgamba gũthondekera, angĩkorwo nĩ harĩria kũgĩa mwana amba ũrũgame nĩga kũhingũrĩra ũkorwo ũkĩgĩa mwana, because infection ĩno hĩndĩ ĩrĩa wĩnayo na rĩngĩ nĩ wakua mbegũ ĩno, either rĩngĩ mbegũ mwana ũcio ndegũkũra kwagĩrĩire, kana rĩngĩ nĩ wĩkũgĩa na miscarriage, kana rĩngĩ nĩ mũkũgĩa na mathĩna ma infertility. Koguo mũtumia hĩndĩ na mathĩna ma infection nĩ tũroragia nginya mũtumia pH yake akĩka gĩake. Harĩ mũtumia ũkorwo rĩngĩ pH ĩrĩ igũrũ mũno, mbegũ ciaingĩra nĩguo cikuaga. Mathĩna maya makorwo mehithĩte mũno, na angĩ nao mbegũ ũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio na mathĩna ma pelvis area yake, kuma haha vagina-inĩ nginya ovaries ciake, magĩgakinya ku attach, magĩgakinya gũkinya harĩa fertilization ĩtĩkagĩra place harĩa thĩinĩ wa fallopian tube. Koguo mũtumia nake no nginya tũngĩmũrorera pelvic area yake hana atĩa, tondũ mũthuri nĩ amũhe mbegũ ici rĩ,
mbegu icio nĩ kũhota gũ survive nginya tũgĩe na fertilization and again after fertilization mbegu ĩyo coke yũke ĩhande thĩinĩ wa uterus na korwo atĩ nĩ kũgĩa mwana ũcio tu term tũngĩmagia nginya miscarriages nĩ mathĩna macio tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ na nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũũria ciũria na ndĩrona andũ aingĩ mũno megũthiĩte na mbere na kũũria ciũria thĩinĩ wa page ya Wangĩrĩ wa Kariuki na thĩinĩ wa page ya Kameme TV ate kũrĩ andũ marenda gũka gũthimwo watching mũndũ wĩtwo Elijah Kimani wa Kandara akĩũria atĩ watching mũndũrũme angĩmenya atĩa mbegũ ciake ti nginyanĩru ikĩro cia gũciarithia na mũndũrũme angĩka atĩa nĩguo mbegũ ikinyanĩrie ikĩro finally what causes men sperms ucio no nginya angĩtũcerera. I'm asking this, some men are using Viagra to add nguvu za kiume. Is it good for the body? No, not good at all. Yes. It is risky, it is fatal. Yeah. New. It's fatal. Yes. Fatal ni kuga ona no irehe gĩkuũ. No irehe gĩkuũ. Tuigue nĩtũmaiguĩte ũrĩa marang'auka. Tũraigua. Right. Tũrathoma na tũkaigua na rĩngĩ nĩ amatoĩkaine marakuona mathĩna macio. Nĩguo. Koguo hatiagĩrĩire ona hanini. Ndĩrakĩona andũ mũndũ aroria atĩrĩrĩ mũkombero nĩ ũteithagĩrĩria mũthuri hinya wa mũthuri mũkombero nĩ nyona gũkĩrĩo mũno kwanza nĩ athuri na ngwĩciria I think they have that perception atĩ mũnĩ ongagĩrĩra hinya but I think it helps. Ni one of the supplements, natural supplements ihũthagĩrwo gũkorwo cigĩthondeka nginya ndawa ingĩ. Yes. Kĩga kĩa mũndũrũme kĩagĩrĩire kũigwo atĩa? Is there specific things that maybe men should know? Ndĩrona kũrĩ hĩndĩ ndathomete handũ nĩ marekĩra nguo tight mũno mũndũ never boils your balls what mũndũrũme agĩrĩire gũikara atĩa? Ndabatiĩ kũnyitia ũtongo ũcio wake mũno. Ndabatiĩ kũregaregeria because hĩndĩ ĩrĩa anyitana mũno rĩ nĩ gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno. One thing especially mũndũrũme ũretha mwana ũrugarĩ ũcio mũingĩ nĩ ũtũmaga nginya production ĩkorwo ĩtarĩ njega na nĩkĩo Ngai aumbire mũndũrũme enja ciĩga ciake cia thiri nĩ ũndũ nĩ ĩteithagĩrĩria production mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitia hagĩa na ũrugarĩ mũingĩ wa overdress ona production ya mbegũ nĩ ĩtuĩkaga affected ona kana hinya waku wa ũndũrũme. Ũguo nĩ wega korwo free na angĩhota gũkorwo free especially at night nĩ wega. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo wahe mũthuri ndawa cia kũnyua rĩ ogĩũka age gũthondekeka mwĩkaga atĩ? Rare cases tũgĩa na mathĩna macio magũkorwo tondũ ningĩ nĩ kũrĩ cases ta icio nĩ twethaga ũteithio igũrũ ritũ hanini tũgateithania na ndagĩtarĩ ingĩ na iko rĩngĩ nĩ ũndũ tangĩhota gwĩka niĩ nĩ ngwetha ũteithio kũrĩ ndagĩtarĩ tũkorwo tũkinyitanĩra nacio but ndangĩtuĩka ndangĩthondekeka at all nĩ tũmũbukaga sessions cia counseling. Yes. Nyamũ ta ici cia blue pills no ithũkie mbegũ cia ciana? Citingĩthũkia. Kĩrekaga no citingĩthũkia mbegũ tondũ ndawa ĩyo ndĩthiaga thĩinĩ wa kĩga gĩkĩ gĩa ũciari ĩthiaga thĩinĩ wa system ya mwĩrĩ kana thĩinĩ wa thakame na ndĩngĩthũkia. It's not related. Yes. But it is dangerous. It is dangerous. Yes. Mũndũrũme rĩ agĩrĩire atuĩka mbegũ ciake cikoragwo aciaragwo ciĩ mature kana there is a period of time that mbegũ cia mũndũrũme imachuaga? Okay, mbegũ cia mũndũrũme imachuaga akinya puberty. Mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ agimara na nĩ aigua makĩrwo atĩrĩrĩ rĩu no ũtuĩke ithe wa mwana kana ithe wa mũndũ. Hĩndĩ ĩyo makinya puberty magimara nĩ ituĩkaga fully formed. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo akĩgĩa na ciana kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ agĩbatha kana rĩngĩ agĩtũma mũirĩtu atuĩke pregnant. Hau nĩho puberty nĩho yambagĩrĩria gũkorwo mũndũrũme ũtuĩka atĩ no akorwo akĩgĩa ciana. What are some of the challenges mũcemanagia nacio ta mandagĩtarĩ rĩrĩa mũrarigita athuri? Akorwo harĩ challenges tũkoragwo nayo nĩ infertility ya mũndũrũme. Mũtumia angĩaga mwana nĩ okaga thibitarĩ. No reke ngwĩre nginya nĩ seminalisis test harĩ mũndũrũme before ũmũiguithĩtie especially mũndũrũme ũyũ aruta duty ciake ũrĩa kwagĩrĩire no ũrathimwo atĩ ndangĩhota kũgĩa mwana ĩkoragwo arĩ haro mũno because kũmũiguithia atĩ mbegũ yake ti njega, mbegũ yake ndĩrĩ na morphology ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ yake ndĩrĩ na motility ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ ĩyo yake nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Nĩ tũrutaga wĩra mũritũ mũno gũkorwo rĩngĩ tũkĩiguithia mũndũ ũcio especially hĩndĩ ĩrĩa maga mwana na mũtumia ũcio rĩngĩ nĩoka no igate okay ndũngĩhota kwĩra mũthuri ũcio atĩ ndarĩ sawa tondũ nĩ akorwo agĩ-perform duties ciake ũrĩa kwagĩrĩire. Athuri na infertility nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno no
ndirakena ni platform tuzima tuha ici because ni marathoma makamenya atiriri hindira muci waga mwana ri muthuri na mutumia ni mabati ko investigations mariere tumenye no wina thina na mathina mau marikuo. Na at which point tondo ni jigwite I don't know, maybe you can clarify at which point muthuri agethagwo mbegu ikahandwo thiini wa nda ya mutumia? Ni hindi ria gwatuika mutumia ucio ndangihota kugia mwana atola. Okay. Tugere ngiutira cia mutumia ina thina kana ringi fertilization ya mutumia ndireki kora kwagiriire mutumia ucio ni agiaga tugere infertility ya mutumia ucio ri no ekirirwo mbegu thiini wake ni igethagwo sigathi fertilizer handu nja koguo mutumia ucio ekiragwo itumbi already fertilized tigathika handu hala thiini wa uterus yake tugere mutumia ucio na blocked tubes mikiha yake ndingihota gukinyirwo ni mbegu ni mihingu hari itumbi riri rioka ria tuika retereire mbegu ri mbegu no ndingikinyira itumbi tondu ni blocked completely koguo tondu mbegu no ndingikinyira itumbi riri ri gutuika ru na ringi blockete both sides kana ringi mutumia anekwo operation cia ectopic pregnancy ringi kigia ya mwena uyu na ya mwena uyu ungi both tubes ni cia twikire tampered kana both tubes ni cia twikire ni cia tampirwo nacio completely koguo the only thing mutumia enayo tha ici ni uterus koguo ni retagirwo mbegu thiini wa muthuri igatwaro igafertilizwo ikarehwo already fertilized thiini wa mutumia na ikahandwo. Is there a period dagitari women we have menopause ugagora mutumia ucio ndangihota riu kugia mwana muthuri ni ari hau hakati ndangihota kugia mwana? Aca muthuri ndakinyaga menopause ana mukuru no agie wala mukuru no agie ndekugia kaguka aca ndagia kaguka no mudrume ri hari hindi akoragwo ari prime na hari hindi ringi mbegu ciake cigithi cinyihite uria athia kurite hinya ni uthiaga uthirite but muthurume gukora kigena mwana ndagikinyaga menopause at all. Ndakinyaga menopause koguo gutire kindu kingigiririria muthuri ucio akorwo akigia ciana even at 100 and plus ndio ka kuri ndu ngi uraigwa tatu tigiriire hanini no ndirakiona andu aingi no marathie na mbere na kwirorera ngirona mundu gwitwo makena muthuri akiuga mundu gukorwo na kuri andu makorwo na mbegu nyingi kana hatire na thina wa kugia mbegu nyingi na ngiuri kiure kigia andu ingi mahoragia muno uhoro wa tuge for example mundu ucio na mbegu nyingi kana ringi ni marona na mutumia wake na ringi matirabatara ciana ringi mariga kuria mbegu icio ithiaga thiini wa mutumia because muthuri no nginya ejaculate kiuni kiure kiuragio muno wa geci ni marakionana andu marigagwo atiriri na mbegu ici ciingira 40 million ri na turabatara mbegu imwe cingi cithiaga ithiaga ko mbegu icio ri ni absorbagwo ni mwiri in form of proteins. Yes. Yes. Ile cingihota ku absorb kana mwiri ni cioyagwo ni mwiri in form of proteins tondu mbegu ikorwo very rich in protein mbegu ya mudrume it is very rich in protein. So what happens no absorb ni mwiri na mwiri ringi wa ile cikuoya citukaringe ni excess ni tuga ni magatari waste tondu andu ngi ma expect mbegu imwe twahuthira imwe cingi ciumaga hari mutumia cioyagwo ni mwiri cireagwo ni mwiri because they are good in protein. Yes. Kau tutiramenyete nduraigua thuri makiuga ati mutumia ucio ni atunguha muno ahika but that is true. It is true. Yes, because proteins are body building food. Yes. No agithukia it is true. Family planning no affect thini mbegu cia mwana cia mutumia ni affect ala haya thuri majiraga atiriri mutumia wakwa ni anyuaga ndawa cia family planning muno ngwiciria nikiona nitaragia ciana kana nikio ndiraremwo ni uhoro uyu I don't know why athuri makonektaga ati cindano ya mutumia arahuthira ngani atuma niremwo ni gukorwo ngiruta wira kwagiriire aca ndiku hau hatiri no family planning ri ni affectaga fertility ya mutumia in this sense atumia ingi mathia family planning koigwa mundu arakwira huthagira ndawa fulani miaka 5 tumatithiaga check up na nikio wigwa ukirona ndagitari yakinya handu fulani uka check up turore hormones akucira behave ati murakura behave ati tutigathukie mwiri na ndawa ici hali mutumia uthiaga back to back onda haya mwiri wake kuhuruka na nikio taringi mahuthagira ndawa ni onaga ni maheaga mwiri wao ihinda ria kuhuruka nigetha mwiri ucokie hormonal balance yaguo no angi mahuthagira kuhuthira no mabati gukoma githie check up. Right. Yes. Koguo uga ndawa citingithukia thuri aca athuri mekagwo ovasectomy. Yes. Ovasectomy. Haya turathie na mbere na kunyitanira na ndagitari na ngakiona twi live na andu aingi muno marathie na mbere na kuria ciuria ndiwe ka mwena wa producer kwina kiuria oro giothe angikorwo kigayana na ithwe
na nĩ ndĩrakiona andũ erĩ kana tatũ marathiĩ na mbere ngaona mũkũrinũ wa Bobo aranjĩra wa Geci twĩ hamwe mũno nĩ mũkũrinũ wa Bobo ndĩ kĩbathithi kaga thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũkũrinũ wa Bobo kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ũrigiti ũcio ũtĩkagi how long nĩgetha mũndũ akĩtuĩke successful? Depends na personality na thĩna waku ũkinyĩte ha no ũgũthiĩ ihinda rĩigana nĩ karũgendo gakuna ndagĩtarĩ waku a very personal journey ka mũndũ o mũndũ koguo mũndũ matigagĩteithania na ndawa mũndũ okaheo ndawa cia infertility ateithie mũrata wake aca nĩ karũgendo gaku personal na ndagĩtarĩ kũringana na how severe your case is kana how mild your case is. Koguo rĩu rĩrĩa mũndũ muona rĩu ndangĩhota gũthondekeka nĩ mũmwĩtaga counseling. Yes, no tumĩke counseling kana ingĩ tumwĩtĩre a professional in that. Yes, to ti ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũhũthũ mũndũ gũkũmbũrĩkĩrwo atĩ it is not possible, it is not reversible. Ona atumia arĩa makinyaga handũ tũgakĩmera rĩngĩ ũkorete mũtumia rĩngĩ ũkĩte kũrĩ wako rĩngĩ ndarĩ na matumbĩ mũtumia ũcio nginya mũtirona uterus yake ndĩroneka, it is nĩ ũndũ ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Maũndũ mamwe ta makĩrĩa no ma affect mbegũ cia mũthuri maya ma cancer ĩno ya kĩrĩa? Yes, nĩ ma affectaga especially andũ arĩa mekĩtwo operation ya prostate kana prostate cancer. Normally mbegũ ici cithondekagĩrwo thĩinĩ wa testis no maĩ maya metagwo semen mathondekagĩrwo thĩinĩ wa prostate glands nĩ cithondekaga maĩ macio. Koguo mũcigĩtuĩka atĩ maĩ macio kana prostate glands nĩ ciaimba nĩ eko operation tũrĩkoragwo na mbegũ peke yake semen ĩngĩ nĩ korwo rĩngĩ na mathĩna sometimes kana rĩngĩ no korwo rĩngĩ ena complications tondũ maĩ maya metagwo semen tũteithagĩrĩria gũthondeka nĩ those prostate glands. Yes. Koguo nĩ mwambaga kũrora kana no akorwo nĩyo tũngĩrora mũno kana rĩngĩ mathĩna ma testicular conditions. Testicular disorders nĩ irehaga mathĩna macio tuge rĩngĩ mũndũ ũcio ena varicose cells ena hydrocele ena mathĩna maingĩ rĩngĩ testicular cancer testicular infections nĩ tũroraga maũndũ mau mothe because harĩa mbegũ ĩrathondekwo na harĩa ĩratembera nĩgetha yũke ĩingĩre thĩinĩ wa mũtumia no nginya korwo hatarĩ na thĩna oro wothe. Na thĩna o wothe nĩ mũrigitaga maũndũ cukari no affect? Yes, no affectaga tondũ one hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo na cukari for a long time immunity yake nĩ ikũrũkaga mũno na nĩgetha mbegũ icio cithondekwo immunity no nginya na ĩkorwo ĩrĩ okay. And again mathĩna ma nervous system nĩ makorwo rĩngĩ andũ acio mena mathĩna ma nerves ma nerves itself andũ arĩa mena mathĩna ma cukari no affect fertility especially mũthuri kana mũtumia nĩ affectaga. Na twĩra mũndũ ena mathĩna ma cukari kana mathĩna ma lifestyle diseases rĩ before wohete nda nĩ wega gũkorwo mwĩna ndagĩtarĩ mũtwaranĩte karũgendo kega agwĩtĩkĩria kwĩra immunity ĩno nĩ njega tondũ na mwana ũyũ wĩ thĩinĩ waku nĩ arabatara immunity ĩyo wĩnayo. Koguo nĩ twĩra mũndũ ũngĩra mambe marani na ndagĩtarĩ waku nginya kũhe rũtha ũkorwo ũkĩgĩa mwana. Mũndũ wa pressure nake nĩ mathĩna ma pressure kwambata hĩndĩ rĩngĩ ena nda nĩ wega kwaga kũignore tondũ no marehe mathĩna mangĩ thutha-inĩ. Mĩrimũ ĩrĩa mũthondeka mũno ya athuri ndagĩtarĩ nĩ ta ĩrĩkũ? Athuri aingĩ nĩ mokaga mũno nĩ mathĩna ma hinya wa ũndũrũme mangĩ matiũkaga mũno nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga ciana no nĩ magĩũkaga acio mena mathĩna macio no mathĩna ma hinya wa ũndũrũme na andũ arĩa mena mathĩna ma lifestyle diseases arĩa mena mathĩna ma cukari na pressure angĩ manakorwo makĩnyua ndawa for a long time nĩ mokaga na njĩra nene mũno na nĩ njugaga nĩ wega tondũ nĩ mateithĩkaga. Andũ acio ta cukari rĩ arĩa tondũ mũno mũthuri ona mũno kĩrĩa kĩmũmakagia ti kũgĩa mwana nĩ kwaga kũhota kũrĩma mũgũnda. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩũndũ kĩnene mũndũ. Ũndũ ũcio ũkoragwo nĩ ũmamakagia mũno. Tondũ agadagwo nĩ mũrĩmi. Yaumĩria mbere. Mwana thutha-inĩ mũmateithagĩrĩria na njĩra irĩkũ? Tuge mũndũ ũcio kana mathĩna ma lifestyle diseases nĩ tũkũrora ũhoro wa mũrimũ ũcio ũmũgiĩte for how long na tũmenye tũkũmũteithia nake ũyũ ũkĩte na thĩna wa hinya wa ũndũrũme rĩ ũyũ ũranyua ndawa cia blue pill ndakoragwo aroreirwo nĩ kĩĩ kĩratũma age hinya ũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio tũkaga ũthuthuria tũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ harĩ ma mũgũnda ũyũ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere gwatuĩka ndarahota kũrĩma thaa ici tũkarora exactly
root cause ya thina ucio enaguo, and that is the only way ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ no hone. Ũngĩaga gũthondekwo ũguo ũtũronyuaga ndawa icio, which is very risky. Koguo tukamba tukathuthuria kĩrĩa gĩtũma mũndũrũme akora akĩgĩa na hinya wa ũndũrũme rĩ nĩkĩ, na mathĩna nĩ maingĩ mũno, mathĩna ma infections, mathĩna ma masturbation, mathĩna maingĩ athuri mokaga namo nĩ maingĩ. Good. Nĩ wagweta ũhoro wa masturbation. Masturbation no ĩthũkie mbegũ cia mũthuri. Nĩ thũkangagia especially capillaries kana rĩngĩ tũmĩkiha tũnini tondũ rĩngĩ nĩ athũkangĩtie, kwĩna damages cia nerves, kwĩna damages cia tũmĩkiha tũnini nĩ ũndũ rĩngĩ nĩkĩte masturbation for a long time. Angĩ makagĩa nginya blockages tũkoragwo kũu thĩinĩ, angĩ psychological, angĩ makagĩa na mathĩna ma infection, makaingĩra na thĩinĩ magathũkangia kĩga kĩu. So ũhoro wa masturbation andũ nĩ matige, mũndũ angĩhota gũtiga. They are coming so much to us. Mundu ukoretwo eka masturbation for a very long time ni enda kugĩa na muciĩ, one thing ni agĩte na hinya wa ũndũrũme, thĩna wa hinya wa ũndũrũme, no nginya arajicuku kũringana na mahinda marĩa akoretwo akiruta wĩra ũcio nĩ ihinda iraihu mũno. You want to be very sure. Yes, you want to be very sure that agĩa na muciĩ nĩ kũhota kũnyitĩrĩra muciĩ wake. So nĩ maroka for consultation. Na nĩkĩrona nginya mũthĩ kwĩna nginya kĩndũ gĩtagwo bash cia mũndũ ohanda. Most of them they are not sure. True. Yes, these young people maragia a conceive nginya kuna nĩ celebrate. They celebrate in front of us. Twamuthi mera tuona mũndũ ũcio ena ndokarigwo ai because rĩngĩ mũirĩtu nĩ ahũthĩrĩte ndawa ici cia pills for a very long time. She was not even sure kana rĩngĩ kũgĩa mwana. Nĩ ahũthĩrĩte family planning at very early ages because maretigĩra kũgĩa nda handũ ha mĩrimũ. Mũndũrũme ũyũ nake nĩkĩte masturbation for a very long time. They are not both of them sure kana marĩgĩa mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Oh my. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ mũrigitaga? Kawa health tũrigitaga mĩrimũ oro yothe because kawa health nĩ thibitarĩ, of which tũkoragwo tũkĩrongoreria mũno ũhoro wa mĩciĩ, but mĩrimũ oro yothe, arthritis, mĩrimũ ya nda, mĩrimũ ĩno ya gũkorwo mũkĩona kĩmwĩrĩ, ya infections, STDs, angĩ nao nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ, atumia gũkorwo makĩigua ruo rũingĩ mũno. Mau nĩ mathĩna tũkoragwo na premenopause nĩ nyingĩ mũno. Nĩ mũracithondeka? Nĩ tũrathondeka. Koguo ona mathĩna ma njĩra ya kĩoro nĩ tũrathondeka. So nĩ wega mũndũ o thĩna ũngĩkorwo wĩnaguo, please come tuonane. Mũkoragwo kuna kũ ndagĩtarĩ? Nĩ tũkoragwo tũkĩndũ gwĩtagwo Kasarani, Thika, Naikuru na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte kũingĩ, ona Mombasa twĩkuo, Nyĩrĩ, Kĩrũgũya na Naivasha. Kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Ndenda ũmarĩrie kiugo kĩa mũico haha, ũcoke mahe namba tondũ njũĩ nĩ mekwenda gũka thibitarĩ. Nĩ thengiũ mũno Wangeci, na ngĩra mũroreri witũ ngamwĩra thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo, especially mathĩna maya ma mĩciĩ, niĩ Dr. Kawa Health nĩ thondekaga mathĩna macio, na no nũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook page yakwa ĩtagwo Dr. Kawa Health Clinics, na kana no hũrĩre thimũ, feel okay, feel free gũka kwaria na niĩ tũhote gũkorwo tũgĩgũteithia. No wega ũhũrĩre thimũ na namba yakwa na niyo 0726 331 747 0726 331 747 0726 331 747 na mahura namba ĩyo nĩ mekũmenya kũrĩa mũgũcemania. Nĩ kũhota kũmenya tũgũcemania. Thank you. Geithia andũ mũciĩ mwanyu na ihenya tũrĩkie. All right, kwanza nyambe njĩre our family condolences. Twaruzire my cousin etagwo Maina, Charles Maina. Yes. No tũkũmũhurũkia, twamenya rĩrĩa tũkũmũhurũkia. Right. Na thank you mũno. My mom, my dad. Yes. Wangash. Yes. Ndio wasalimia. Thank you mũno, tũrerwo nĩ kũingatwo tũraingatwo gũkũ studio nginyagia kiumia gĩũkĩte. Nĩ tũgagĩcua Kariũki, ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ ndĩmwendete mũno. Bye bye. Thank you, doctor. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.